senators that will be responding as to why turiai ritwa ria muthuri uyu mutikae gukarwa tungikaigwa ni mukarwa ni tugaconoka muno indo icio cia muthuri uyu rangirai kuria ritwa riake rekei ritwa riake riture na nikio uraigwa ngiuga uhoro wa urumwe mundu agiuka hamwira ati family no ya ni kunyitana ne mahitia ri iyo ni tho yanyu kana murata wanyu na nyo kuigwa andu a nyumba ino itu makiuga nyumba itu ikinyitana ne mahitia kunyitana ne uru kana wega andu aitu kunyitana ne uru kana wega na nyo kuigwa andu a nyumba ino itu mahuthiritwo ciana citu na mucihoere ni ciurite njira ati tukiuga nyumba itu inyitane twaragie kimwe tucokanirie maundu maitu tutwarithie maundu maitu mbere o ciana citu nicio irahuthirwo kugiriria ati kunyitana kwa nyumba ati ni gukabira nyumba ino itu ya muthuri uyu Gerard mukwenda nyitane kandi kanyitane bas leo ni message kahua ni turatindikire na president na ndemucokeria ngatho mathire maitu ma kahua mothe 6.9 billion mothe ni tukurekerwo factory citu ciothe mwarekerwo mutigetikirie officials anyu makombe mathire mangi tige mwitire AGM muhitukie mukombe ki tondu na mwandu ra mathuritu mathiaga makoya mathire gutari mundu moritie mathire macio mothe ni tukumurekera no na ithuĩ tutikoe thiri ungi tige uhitukitie AGM barabara cia mau gwenda gutangatha niguo president ya njira ni tucokaniririe mbeca barabara ciothe cia mau cianjĩrĩirio nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ ikũrĩka nginya cia gũkũ kwanyu ngĩrĩkia njuge arĩa twĩ thirikari-inĩ tũraingĩrire tũrarĩa tũrahũna tigai gũtahĩkĩra andũ mũgĩkũyũ augaga wahũna humbĩra kĩ tũrona andũ na mabeca nĩ mũramona na makũnia hĩndĩ ĩyo rĩ twauga bũrũri ndũrĩ na mbeca tuongerera igoti twike atia na ni wega o muthenya ucio twarikia kuga bururi nduri na mbeca ri ukona mwanake akuite mbeca na makunia arari uri akwe na aratahikira andu gutari kindu marite mutikire kiona ithu twambe tukiria kindu mucoke mututahikire wahuna hubirada na mutige mwitio na mwithunuro andu aya nio matuheire kura reke tumaririe kahora na gitio na tumenyihirie tondu ni itonga citu na nio matuheire wira. Condolence message from His Excellency William Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of Kenya Defence Forces, to the family and friends of the late Mzee Gerard Gikonyo Kanyuera. It is with a lot of grief and a deep sense of loss that I learned of the passing on of Mzee Gerard Gikonyo Kanyuera. The death of Mzee Gikonyo leaves a huge vacuum among us that will find hard to fill. To those who knew him or had the opportunity to work with him, Mzee Gikonyo will be remembered as a man of great humility, kindness, warmth, integrity, and exemplary courage. He was a diligent and hard-working man whose name was synonymous with discipline and success. Mzee Gikonyo also possessed the unique traits of exceptional virtue, consistency, and dedication. These virtues, coupled with a high sense of responsibility, propelled Mzee Gikonyo from very humble beginning to the pinnacle of success. He had this outstanding ability to understand the challenges of the times and to use his skills to fit the circumstances and situation. To him, challenges were opportunities to thrive, and he never shied away from making tough decisions. As we pay homage to this visionary leader and patriot, we thank God for the time he spent with us and pray that the Almighty God will grant his family the courage to endure the loss. His commitment to nation building and community development saw him venture into the business world from a very young age. He understood the principles of wealth creation and thus engaged in various business ventures. Evidently, Mzee Gikonyo's life was one of the single-minded service to his family, the community, and the nation. And he touched the lives of many people in more ways than one. They'll miss him,
they will miss his wise counsel and guidance. Mzee Gikonyo may have left, but his will remain an inspiration for all of us for a long time to come. I pray that God gives the family strength and encouragement at this difficult time. May our prayers and those of other Kenyans of goodwill give you the fortitude to bear his loss. We are privileged that Mzee Gikonyo lived among us and thank God for the time we shared with him. May you take solace from the word of God in Revelation 14 verse 13, which says, "And I heard a voice from heaven saying, write this, blessed are those who die in the Lord. From now on, blessed indeed, says the Spirit, that they may rest from their labors, and their works do follow them." May the Almighty God rest Mzee Gerard Gikonyo Kanywera soul in everlasting peace. Signed, William Ruto, President. Asante sana. Family of the late Gerard. When I was growing up, the person we were given an example about, a business mogul, an icon in this village, the definer of what Rwadia business community was Mzee Gerard, together with his partners. Na today we come to honor him and also to celebrate him, because 110 years can speak of a life that God honored and God blessed. And it is a testament. The businesses they established is a testament that God's hand was on your father. Kugo gomoria, ona mugisha kaikaga, tugena nafasi ya gushokeria Ngai gatho muno. Nudu wago to have the gift of a man among whom defined Rwadia and put it in the map of Kenya. Kwenda kuuga atiriri andu a nyumba itu. Twendane. Waumagara wona wega coka gicagi ugucio ngi umwe waikaikara ugucio ngi thii munyitane mwahe ukiwira kinene umwe atangihota kuruta cokaneria imbeca murute mugayane baita uguo niguo andu arwathia matubundithitie na nikio ngwenda kwira andu a nyumba itu twendane tutigatuike andu a kugucia aria angi igoti na thutha. Uno umwe wanyu ni arathie wega muteithiririe no kwagatuika kirathimo gwi ciana ciaku ndugatuike uno umwe wanyu akiambata wira wanyu ni gwikate na ni turi gathina kau muno nyumba ino itu. Nyumba iria ingi itirwaga itihuranaga inyitanaga igakana magacokanĩria indo ciao magakũra. No nĩ tũrĩ ga spirit ka ũiru gatarĩ kega nyũmba ĩno itũ. Andũ a Rwathi ũrĩa mũtuonetie nĩ example njega mũno Bwana Mũnga. Na andũ a Mũrang'a tũkamũhe gĩtĩo mũno. Indo iria ciĩkuo nĩ cianyu. Take a keen interest in governance. Tondũ ndũngĩhota gũcaria indo ũrĩ mũno kũrangĩra. Tigai kureka irangirwo ona inyui take a step tondu kuri atongoria ni kuri athamaki indo cianyu mucarie mucoke murangire muciumagarie tondu mundu ucaritie kindu ni akuhota gukirangira tondu ni oy ruo wa gucaria kindu. Mundu tari wacaria kindu ndari ruo rwa kindu. Kwa macani ni hindi ithurano ireko muthuri andu ega directors matari kari anime mataguthi kuhuthira mbeca cianyu uru mari mwiciragia murore mundu wina waragania mundu wina mitugo miega. No muthe twi guku cukuru wa Munyaka Primary School Nakuru County uria muthe twahota kuhingura irathi 8 twotete guteithio ni ubarozi wa Japan. Irathi icio itukostete 13 million na twahotire kurehe muradi ucio guku cukuru uyu tondu irathi iria ciari hau mbere ni cia coordinatwo ni Minister of Health na Public Works ati tijaga na itiagirire gukorwo cina arutani. Koguo tukiona ni wega turehe muradi uyu guku riria twahotire gwika application na magituigwa kwina challenge tondu ciana ni irathi grade 9. Koguo igithie grade 9 ni turenda irathi makiria na ngwiciria riu twina irathi cia kuigana na kiria ndireciria ni ati thutha wa guthondeka cukuru wega
nĩ twĩ ciana nĩ ciathamathamĩte no rĩu nĩ ikũhota gũcoka tondũ environment nĩ yathondekwo wega na nĩ tũrahope na matokeo ciana na arutwo nĩ megũkorwo marĩ thĩinĩ wa mazingira mega mũno, a conducive environment, na koguo tũrahope mwaka ũyũ na mĩaka ĩngĩ gũka in future matokeo ma kĩgeranio megũkorwo me mega. CDF yenyewe ndĩhotaga kũigana ti nyingĩ, koguo twagaya ndĩhotaga kũiganĩra cukuru ciothe, mbeca iria tũraheo nĩ ministry nacio ti nyingĩ, koguo kĩrĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩũria in future ona mbeca cia bursary kana cia CDF cihote kuongererwo nĩguo tũhote kũhutia macukuru maingĩ, na mbia cia ministry tondũ nao nĩ marĩ mbia ciao cia ministry cia infrastructure ikĩhote gũkorwo igĩtũmĩrwo wega nĩguo cukuru ciothe ihote gũkorwo igĩkinyĩrwo, tondũ tuonaga part of the school itikinyagĩrwo, ũheani ũrĩa ũgayanagwo naguo ti mwega, no korwo no magĩe na system ĩrĩa ya CDF ndĩreciria cukuru nyingĩ no ihote gũteithĩka na gĩthomo gitũ no kĩhote kũgacĩrĩka. Ũyũ mũrandi wa irathi 8 160 nĩ gũteithia mũno ciana cikare thukuru tondũ itagũthĩnio kwĩrwo ciinũke kana aciari marehe mbia, na no tũkũingĩhia ciana tondũ nĩ ikuona nĩ tũkũhota gũthoma na mathomo namo nĩ makwagĩra performance. Since 1989, Japanese government provides this small project called Grant Grassroots Human Security Project. And so far, we have been implementing these projects all over the counties, all over the 47 counties. And we have implemented over 340 projects so far. For this project, we financially supported Muniaka Primary School to construct 8 classroom blocks. Thank you very much. At this juncture, our chief guests have been presenting some items here, 3 items, or rather 3 songs. Kwa hivyo tunawauliza wazazi, wanafunzi wetu watajumuika. Niete gatunda karakora, gatunda gashagara, nene kyobora kerorera. Adwale magena kiwe, tasigana na nyora kedam. Kwa kena kiwe, tasigana na nyora kedam. Gekora wageke huru. Wake mani wake na kiwe. Our chief guest in Somali, these are bright young girls who are advocating that they should be left to get into classrooms and for the whole school. Karibuni DJ. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umetendaje. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, Mungu mahali uliona pekee. Chini ya Bwana